ati dakiwa ni propose no ndale ginya bete Nick ni mudo romantic muno titawe dagi propose tali bete twarekanire atia gutire hitho gatagati-ini haitu ni nawe. Tell me what's happening. Nina ngumwirite ume kuu kwao. Ate? Thutha wa kuona akirira ni ndingĩhotire kwĩgirĩrĩria na mũico nĩ ndekora nĩ ndamwĩra maũndũ mothe Devika. Njĩkĩte ũguo nĩkĩ? Nĩ ũndũ waki. Ni nĩ ndeĩrĩire gũtirĩ hĩndĩ ngaingĩrĩra maũndũ mothe ma Anupama. No ũmũthĩ nĩ ndekora ndĩmwĩrĩte ũhoro wa famĩlĩ ĩyo yao. No ningĩ werĩ wakĩmwĩra ũhoro wa ma na wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. No ũngĩmwĩra ũhoro wa ma okorwo ti arata. Devika, ũmenye rĩu niĩ nĩ ngĩrĩte mĩhaka ya ũrata tondũ njarĩte nginya marĩa itabatiĩ. Rĩu ũrerakarĩra nĩ ũndũ wa maũndũ macio. No ndũnamũringĩrĩria ũmwĩrire mawoni. No ningĩ matua ũmenye nĩ make. Niĩ rĩu ndĩrenda o kuona Anupama e mũkenu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Gũtirĩ. Ũmũthĩ uma mũthenya mwega mũtũrĩre-inĩ wakwa, no ningĩ rĩu we. Ya ũthũkania. Niĩ rĩu ndĩ mwana mũnini, he kamwana kamwe karĩ ga itũũra ritũ. Na o hĩndĩ kangĩonire ndege ĩkĩgerera igũrũ, koya gakarigi na kĩgũtha gakageria kũmĩnyugutĩra. Gakauga atĩ rĩu ndege ĩyo nĩ ĩkũgwa. Ciĩko iria weka mũthenya wa ũmũthĩ ciandirikania kahĩĩ kau. Tondũ ona ũngĩetha kahiga na kĩgũtha na ũikie na njĩra ĩrĩkũ, ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Ndũngĩrũgamia ikinya rĩrĩa njoete. No wĩrutanĩrie mũno na ũgerie gũthũkia gĩkeno gĩakwa. No ũmane atĩ we gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Wĩna ma? Ĩ ndĩna ma. Ũgwĩcirĩtie atĩ rĩu ũkũrehe gĩcanjama mũthenya wakwa wa mbere gũkorwo wĩra-inĩ nĩgetha ũngirĩrĩrie kũmbũka. Ũmenye ona ũngĩthũkia page ya mbere ya ibuku ndũngĩhota gũcenjia rũgano rwa ibuku rĩu. We nĩ warĩkania na ũrimũ waku kana wĩna ũndũ ũngĩ? Harĩ ũndũ wa bata ngũriganĩirwo nĩ gũkwĩra. Sorry. Ndauga sorry mũno. Nĩ wega nĩ wahoya mũhera. Rĩu wekĩnjĩre maũndũ mothe. Maũndũ mothe marĩa ũrahera nĩ ũndũ wamo.
ndireciretie horo wa kumunyita guoko muoroto wakwa ni kumuteithia muturire-ini wake o uguo niĩ ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka ũguo nĩndĩrerirĩria maũndũ maingĩ GK Anupama nĩ ekũigua wega niĩ ndiũĩ mũriũ ndiramenya sorry nĩ tondũ wa gũkũmakia we ũnegenagia na ũkangũthũkĩra ũkambĩrĩria icanjama itarĩ na njĩra na mũico-inĩ ũgatigĩrĩra nĩ wanjonorithia nĩ tondũ nĩ ũnjĩtigĩrĩte atĩ gũgwĩtigĩra rĩu niĩ cati niĩ no kĩrĩa ũretigĩra nĩ rebo nĩ ũretigĩra Anupama mena Vaniraj matigakorwo rebo ĩmwe harĩ ũndũ ũmwe waugire rita rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa we wokire kũnyona atĩ wanyonire ũkĩona mũtumia waku na rĩu nĩ ũramenya kũringana na ũndũire witũ hĩndĩ ciothe mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra maũndũ marĩa areka nĩ marĩa mũthuri arenda ndangĩgacĩra kũrĩ mũthuriwe icio rĩu no itũmi mũtumia arĩ na rũtha rwa gũthiĩ na mbere karĩ ũcio rĩu ũngĩkĩmũgiria ndũkariganĩrwo atĩ niĩ nawe twatũũraga nyũmba ĩmwe no we nduoire ikinya rĩa kũgeria gũthiĩ na mbere mũtũũrĩre-inĩ nĩ ũndũ wa kĩ View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6 kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Ino amenya mwene nyumba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia agũtũmagĩrwo message agĩgwetia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu ndagĩka 3 tu kuma Main Road. Ũroka na 100 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ hakuhĩ mũno na bara na o plot na title D yayo warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria
aranĩria na ithuĩ kũgerera 07985544. Na tondu mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru-rĩ, nĩ tũthiĩ mũndware ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Wanaigua kunyo ukamenya yo nĩ gita na waigua gita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes sir. Nitanagira nani Joy wa Macharia. Nani DJ Mark George Msapre, nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4 na nuthu cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM tugathũngũtha tukaina mũgithi ugakena na ugakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi na Friday no turakũrehera ire mwaganu tigane thĩna mũru na thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM tupatane. Rĩu ũmenye atĩ athuri na atumia ihenya rĩao marĩa rĩrĩambagĩrĩria handũ hamwe. Umenye muthuri no akorwo enyitĩire digiri yake, no mutumia ũkoraga anyitĩte thaburi, mũtĩ wa kũruga cabaci, kĩhato, dasta, ciero-inĩ ciake nĩ anyitĩte ciana 3, akuĩte nginya thoni yake, kũihũrĩra muthuri wake irio, kũhũra nguo, kũrora ũhoro wa ũtheru, na no ararora njingiri ciake. Na we rĩu ũrauga atĩ mutumia nĩ akoragwo ena wĩyathi wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. We ũmenye wega atĩ thaa ici niĩ ndirĩ mũtumia waku, na no ũraigua ruo hĩndĩ ĩrĩa ũrona ngĩtherema mũtũrĩre-inĩ. No ningĩ ĩka wega na wambĩrĩrie kũmenyera ũguo Fanraj Shah, nĩ tondũ Anupama ũyũ watũragĩkaga marĩa mothe ũramwĩra, rĩu arĩkoragwo arĩ mbere yaku hĩndĩ ciothe. Mbere-inĩ ndiraragia mũno tondũ ndĩrarĩ rungu rwaku, no rĩu ũmenye thauti ĩno yakwa ndirĩ gũithagũithagia, na ningĩ ndigakuma thutha. Niĩ nĩ nyambĩtie kuuga marebeta nĩma. Ũrĩa kũroneka kambuni ĩno ya Anuji nĩ ta ĩna manjĩki yayo nĩma. Nyiru ngwĩhoka wĩca wa Anupama. Korwo nĩ we ũndeithĩrĩirie, nĩ njũĩ ndũngĩraigua wĩna thĩna, kuona ngĩthiĩ na mbere wega na ngĩgacĩra. We rĩu Anupama ũrageria gũthiĩ na mbere ũgĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũtoĩ. Mami, no ndũkariganĩrwo atĩ niĩ rĩu ndĩraikara nyũmba ĩmwe na mũthuri ũtarĩ wakwa, na ndũrĩ wakorwo na thĩna na ũndũ ũcio. Ngũrie we rĩu ũraria ũhoro waũ? Fanraj Shah. Ndahana ũndũ harĩ we? Ndahana ũndũ atakĩrĩ mũthuri wake. Na githĩ we ndũraigua ũru tondũ maũndũ maya mothe ndĩmekĩte ũtakũndeithĩrĩria? Kwaria ma, mĩaka ĩno yothe mĩhĩtũku niĩ rĩu ndũrĩte ndũgamĩte nawe, ona thutha wa ndigano ngarũgama nawe. No rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere ndĩrakorwo ngĩĩkĩra kaũndũ gakwa, na kwoguo ndũngĩaga kũgĩa wagagu. Niĩ ngĩkorwo ngĩtigĩra kĩ? Nĩ ũramenya rĩu mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩhingĩra nyoni, we rĩu nĩ etigagĩra itikombũke, na onawe ũretigĩra ndikombũke Fanraj Shah, na ũretigĩra wĩika. Ndirĩ hau. Rĩu nĩ ndĩramenya korwo Anuj ndarĩ na kũrĩa rĩ, rĩngĩ ona mũtwe gacuĩrĩ nĩ gathangari, thura nĩ njũru nĩ ĩrĩa mwana aroraga akarĩra. We ndũngĩraigua wĩna wagagu nĩma, tondũ rĩu we no ũngĩrĩ na ũma atĩ mũndũ ũcio ũrĩ o igũrũ rĩake. Ũndũ ũrĩa ũrakũgia we nĩ kuona mũndũ ũyũ arĩ igũrũ rĩaku Fanraj Shah. Anupama arĩ igũrũ rĩaku, ona Anuj. Ndauga nĩ sori mũno nĩ tondũ
wa gũkũmakia niĩ rĩu ndingĩhota gũkwehereria guoya ũcio wĩnaguo no rĩu no ngũhoere Ngai witũ nĩgetha atigĩrĩre ngoro ĩno yaku nĩ amĩhe thayũ. anga nĩ wacoka gwaku? ona ũngĩgeria atĩa nĩgetha ũkinye revo yakwa ndĩrenda ũmenye atĩ ũgũtũũra rungu rwakwa na no nginya Ngai na mangĩkũrora. Wĩ mũraihu no ũndorire ũinamĩte na niĩ rĩu ndĩ mũkuhĩ no ngũrorire igũrũ. Anupama! Aca mami. Mami ihinda rĩa kũrũgama ngaiguo kĩnegenie nĩ rĩthirĩte. Ndingĩhota rĩngĩ. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands riu ndirenda handu ho tuguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikombe tuakaga kwa Imara Lands nigetha twigire kamugunda cuka no utaruke ukai kabuni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu. Proti sitoni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Juja pa 750,000. Malin deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukariha na meri 6. Rorere thimo 0717 444 333. Shaka kwa wote. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
ceceni ya Inoro TV. Google. Yes, sir. Clear the place. Okay, sir. Mangogi, we'll clear the plate. ino ingĩgũra andũ matingĩhuhia. $7 million.
Kumbe na ngari ndiri goro uguo. Now this is the car. Oh my. I can't wait to start driving. Can I do a screenshot? Amazing. Oi. Kama korometi atia. Ndũngĩhota kwĩyohora i? Nĩũgũthibata kana nĩmarakuhire diaper ta kĩama? Mwana wakwa eko. Wona twathi ũmũthĩ borithi. Uge ũrĩa tũrarĩkanĩire nĩ ũkũmuona. Waga kuga nĩ ũkũmũthika. Please, ndagũthaitha. Please, ndũkorage mwana wakwa. It's up to me. Sio ti thĩna waku. Orera. Oya nguo ĩyo wĩthambe. Ndwĩthambe. Rĩu nĩ thoni ona ndũngĩrwo nĩwe ũtunyanaga athuri ene. Ndakũhe ndagĩka 3 na wĩkumuthe wega ndũgathiĩ kũnungĩrĩra andũ. 3 minutes. Haya, we smart. Korathi ko. Yeah. Niki kiuru. Uretua nduramenya. Kariki kirathi na mbere. Jerie ko. Ndari aroka akoba guthi clinic. Kireke jeterere oke. Hote kudiru no horo uyu. Ugicoka hwaini wahota gukora inukite. Githe mutinjihurite gukura ndina kiguka. Ninyu murajethaire kiguka kiu. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Muriega, gitagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Maria tuko hareirie Inoro thaa ithatu. I have gone through very 4 dark days. I have been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together. Muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi gucoki bururi-ini kuma Tanzania kuria arahingiriirio. Na msiwe na wasiwasi ya siasa. Kuna watu wanatishatisha watu hapa. Munini wa President Kithure Kindiki kuriete timatige kuhura teti icera-ini riake ria Nyanza na Kiambu. Thirikari kuhingira ritho barabara ya Molo guthie Njoro ona thutha wa andu 13 gukwira barabara-ini iyo. Wakisema ya kwamba padri aliuawa. Mimi sijui wako na hakika gani wakisema hivyo. Fatiri John Maina uria wirika kuragwo na njira ya kiriga guthikwo mwena wa Njororoko Nyandarua. Okay. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njwe ne onyendete. Onyendete ta kiuguo. Ngwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. That is serious now. Huh? No, wewe ni umwethete go down ciothe. Ciothe. Wagikorwe kuriu. Aikorwo hithitwo ku. Eko guo Rumira Kimemia. Kimemia might lead us to somewhere. Governor, wanatia. Niwiguite kuma kwi murata witu na kiama. Ndu magikorwo mekuma. Me, I'm so worried.
Imagine kumaira ndionete toro. Ndimo ndira mokinya ndikuria ngai imagine kuria mari. Bro. Wesa. Nick maundu matiri sawa. No imagine ila Excuse us, please. Excuse us. Okay. Bro, nikigathi na mbere. What's going on? Nick. Well, just pray for me. I'll be fine. Then I'm Shimanio. Okay. Talk. Wow. Very smart and cute. By the way, mundu ona angikuona oguo ona ndangiciria no tunya ni athuri ene. Tuthie. Uti kudrathi nawe. Nina kiama? Ndungikogwo. Ndungiora kaguka gaku. Kiama ni mwana wa Kiuria. Tini ndambiriirie ndeto icio ni njeri. Riu no ugi uguo to ndari hahete tere. Na nikio itekwenda kwambia uhoro ucio tari haha. Ukioi ni njeri ukona mucene muingi. We mwega ri, wagite kunjira niki? Murenda kunjambia gwi cucui? Asa no gacucu araiguire njeri akiuga. Ni sorry tiga kurakara. Ni ono ngukoro wina kaguka ni ndingigutwira nyambu ona ni ngire single. Kigue ndeto ni ndire na kiguka ni Nick. Ni na Nick ni turacokanirwo na ni arani proposeire. Yeah. Bete ne guka. We serious? Hey. Oui. Aki please dukahatile na kiama. Noigua. Alafu cheki iria uranegerire nginya ndirira clear. Uhurire please. Sawa. I'm getting worried. Uhurire. Jose. Kemwe. Agagurie kidu. Tukajirenda tusoka no tonyure gure Nick na propose ri nyambo. Please. Ni dina mathama mission eyo yanyu. Ati dakiwa ni propose no ndale ginya bete. Nick ni mudo romantic muno titawe. Dagi propose tali bete. No arikia. Ndali. Tida hau na madina face mako. Nikiureda. Hena murata wakwa arahirwo cheki ya milioni 1. Riu ekunjuragia kana cheki ya besha nyingi niyo gakahinda karaihu clear. Nima. You mean you're rich friends? We tigana aratakwa jirohoro wa cheki. Anyway, eke gutare tone jodoro wanyita cheki ya besha nyingi maisa-ini maku. Utiramaka ni cheki ni ya besha cigana. Ciothe cioe ihinda rimwe guclear. Na niki basi tari ra clear.
Hota gukorwo ni ra bounce ire. No korwo account ndirari na mbeca kana cia kuigana. Toa thimo ya mwana. Ndimire ithe ni kiumbani kana. Kiurenda. No twarie. Ndwarie. Karen. Nĩ sorry ndiakwĩrire ũhoro wa ma. No ndiendaga ũmenye na njĩra ĩno. Okay. Koguo wenda ngamenya ndakua kana ndakiohwo maica. Urahenia nigetha ndigeke undu? Ndirakuhenia. Kiuria ni wa ithe wa kiama. Ureciria relationship yako na Kiuria ikuhana ati amenya ni uroragire mwana wake. Kiama ni mwana wa Njomo. Ungirora nginya tuma niuru na mutwe copyright. Nikuhenia ndahenirie Njomo. Igithe mutiugaga nyina wa mwana niwe uyu ithe wa mwana. Kiuria niwe ithe wa mwana. Lea. Negwika DNA. Na ndakora mwana ucio ti wa Kiuria. We na Kiama. Ngumucokia kuria kirurumu-ini gia Thagana. Jumamothi na tariki 24 mweri uyu ariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma gwitigira Ngai ri ti guciarwo mundu aciaragwo nakuo ni kurutwo mundu arutagwo. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumuharĩria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni Jumamothi ya tariki 24 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Nginya ni akwirite to uguo turagibanga ati aru ndukinjire nditire ndorio na ni uhiki ujugite no mwako wahanike ni ukahanika mende kana masikende no ukahanika ino yaririkana uria ndetu ngumanetie guku gothe ngikamedu ucokire taci wakwa tũraritwo kio hiki tũgabanga ũhiki ũcio wothe after that wako ati nwe na mũthuri wakwa ũrongira hikirie ũguo ni atia onawe bobo ni hauna hata
angĩkorwo nĩ ũraigua hinyĩrĩirio nĩ ũndũ na nĩ ũrakũhe meciria maingĩ amba ũtigane naguo na woe kahinda ga kũhurũka. Rĩmwe gũcenjia harĩa ũikaraga nĩ gũtũmaga ũhorerie meciria na stress ikanyihanyiha ona angĩkorwo nĩ gwa kahinda kanini. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. Jomo ndiretĩkia biũ. Mĩaka ĩyo yothe ũgatũma njikare ndĩna guilt atĩ nĩ ndoragire Lea na atĩ thakame yake ĩ moko-inĩ makwa. Tuge kahinda kau gothe no kũmũhitha mũhithĩte. Nginya nyonaga hau thimũ cia nyina akĩama kumbe nyina akĩama nĩ Lea. Jomo. Nginya ũrĩa ndakũnduta igongona niĩ ndũre njera. Nĩ ũndũ wa Lea. Wow. Karen, ti ũndũ mũhũthũ. Kira, mũtaraga Denmark. Mũtaraga Denmark, Jomo. Aca tani. Ũkamũhikie we. Aca aroragĩra ndegwa. Kira. Shaka, nũrega rĩu. Tukamake bute nĩroka. Sawa. Kera umako. Don't worry, it's going to be a surprise. A very big surprise. So, Kirtana Magi, you the idea to move. You haven't told her. But don't worry. Don't worry. You can pick it. Yeah. Magi. Iti sawa. Jerita no kawira umuthi no rũciũ nĩ ngamũria. Okay, sawa. Is everything okay? You sure? Nyambuka mũno. Twarekanire atĩa? Gũtirĩ hitho gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ nawe. Tell me what's happening. Gavana ndakwĩrĩte ũndũ? Nothing. Urutoriko. Well, nĩnjemanie nake mena mũkami aje nako nate na stress nyingĩ mũno. Na njĩra ndĩmũhoere. Wait, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ Lea. What about Lea? Lea muoyo. Steve Jomo. Yani miaka ĩyo yothe ũtũire nĩ ũnjĩkaga matharo kũnjiga suspense-inĩ tigana indo ciakwa kũhutia kĩndũ gĩakwa. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, mũbango ũcio warĩ waku kana wa Lea? Warĩ wao. Karen, ona ndũrĩ mũraika. Kira, we nĩwe mũraika? Niĩ ona itangĩgĩka gũtuma worst enemy ndegwa mapesa. I am more human than you. Anyway, no giveaway Lea emwe. Kush. Na ũngĩ, kĩũria nĩ ũĩ? Asha. No Magi, Mũkami. Of course. Mawaita no makaga kũmenya ahiki aku. Yani waiters a gũkũ maramenya maũndũ mbere yakwa. Wow. Husbands of waiters. What is your plan? Plan yaku next nĩ ĩrĩkũ? Ndũnjĩre ũbangĩte atĩa nĩkĩ? Tigana na indo ciakwa, don't touch. Nĩ ũkwaria Jomo? Karen. No ũkorwo kũrĩa Lea ahithĩtwo nĩ ndegwa. Ngai. Majomo nĩ wagũrũkire. Yani biũ woka kũ-testi hakiri. Ũgoka kũnjũria kĩũria kĩa Lea niĩ rĩu. Atĩ wanjũria kĩ? Atĩ ũrauga? No ndeithie gwetha Lea. Ũranjĩra kĩ we? Jomo kaĩ wagũrũkire?
nima. Ona ndietĩkia ihinda rĩrĩ rĩothe rĩrĩa atũrĩte muoyo all this time. Onani no Mukami na Magi nĩ maramuonire gavana arageragia kumutwara nja wa bũrũri. Why would he do that? Akĩna cira igoti-inĩ Ĩkũmũgitĩra. Why? Magi arecirĩrĩria gavana na Lea makoragwo ndũgũ. Nick. No ndũkere mũndũ ũhoro ũcio ndagũthaitha. Ona gavana ndũkamwĩre ona wona please ndagũthaitha. Ate mathiũrũkĩte kũu ngũndũrano ciothe. Kaĩ mareciria twĩ irimũ atĩa matingĩona Lea. Oh. Reke ngwĩte. Wow. Nĩwerehe. Lea na mwana wakwa. Ndimatwarire borithi. Ndiũkamagĩre kuo. Mr. Governor. Ũrĩa wĩtuaga mũraika. Rĩu nĩkĩo kĩmaramari kĩrĩa kĩnene. Cokia Lea na mwana wakwa tũnine ũhoro ũyũ. Gũtingĩthiĩ ũguo. Na githĩ ti wageragia kũnjorera? Now let's see. Ndirĩ mathaa maku ma mĩthako. Please. Ndũkĩhũrĩre borithi. Ũmerere Lea wa Irimũ muoyo. Tuone no kuona ũru. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muriega, Gitagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 00009. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Unauza dining ama unauza fine dining? Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Udhibiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Maria tuko hareirie Inoro thaa ithatu. I have gone through very 4 dark days. I have been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together. Muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi gucoki bururi-ini kuma Tanzania kuria arahingiriirio. Na msiwe na wasiwasi ya siasa. Kuna watu wanatishatisha watu hapa. Munini wa President Kithure Kindiki kuriete timatiga kuhura ateti icira-ini riake ria Nyanza na Kiambu. Thirikari kuhingira ritho barabara ya Molo guthie Njoro ona thutha wa andu 13 gukwira barabara-ini iyo, wakisema ya kwamba padri aliuawa. Na mimi sijui wako na hakika gani wakisema hivyo. Fatiri John Maina uria wirika kuragwo na njira ya kiriga guthikwo mwena wa Njororoko Nyandarua. Okay. Cokeria ngatho ni kunyitana ithu muthenya uyu wa aramithi. Ni muthenya wa taukirwo umuthi twigutararia moguni kana matunda maria moneka kumana na ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathiro. Na ningi tukumanyithie ungikorwo na morito uri muikari wa bũrũri wa Kenya thiini wa mabũrũri macio niki ungika kana ni kungirora nigetha wone kihoto giaku.
makari uguo ningi thiini wa tabarira ya ng'ano cia nduthi muthenya umuthe Julius Kareithi wa Munene arathurima moritu maria magomeire ruhonge rwa nduthi thutha wa riendekithia ria kurihia magoti nduthi cia thitima thiini wa bururi wa Kenya. Macira mangĩ nĩ matukuharĩirie ni njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki tũrĩ hamwe na Tracy wa Irimũ arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko no twamba tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo tũkĩanjĩrĩria na marĩa makoretwo makĩhanĩka bũrũri tũrigainĩ wa Tanzania. Muteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi ũrĩa ũkoretwo atekũmenyeka kũrĩa arĩ nĩ acokete gũkũ bũrũri-inĩ agĩtarĩria ũrĩa arahahũrirwo na kũnyamario arĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania atanacoka gũtiganĩrio thĩinĩ wa kaunti ya Kwale kũrĩa onekete rũcinĩ rwa Aramithi. Mwangi onekete rĩrĩ thirikari ya Kenya ĩkoretwo ĩkĩheana ndũmĩrĩri ĩtarĩ nginyanĩru kuma kũrĩ ministry ya maũndũ ma nanja mwena ũmwe magĩthing'ĩrĩria thirikari ya bũrũri wa Tanzania kana kũmĩingĩrĩra nĩ kwaga kũheana ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Mwangi arĩ, na mwena ũngĩ Minister Mudavadi akiuga nĩ makoretwo makĩaranĩria na thirikari ya bũrũri ũcio. Wangũi wa Mwangi nĩ watũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Kuma muteteri wa ihoto cia mũndũ Boniface Mwangi oneka kiumia utuko arĩ Tanzania akiuga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ ndakoretwo akĩmenyeka kũrĩa arĩ o nginya famĩlĩ yake mũthenya wa Jumatano ĩraumĩra kũria thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ. Aramithi rũcinĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ ikibanga kũrũrũngana nja ya wabici ya ũbarũthi wa Tanzania gũthing'ĩrĩria kũrekio gwake nĩguo riboti cia kuoneka gwake atiganĩirio kaunti-inĩ ya Kwale ciumĩrĩte. Bonnie was dropped in Horohoro border post and he found his way up to Lunga Lunga and got transport and Kelef picked him up. I called Kelef and he picked him up. Kwenda hawezi, maana akasema alipigwa huku chini kwenye nyayo akaweza hata kugusa nini. Lakini sasa swala tunataka kusema kwamba haya mambo ya haki ya human rights is universal. Hakuna human right ya Kenya au human rights ya Tanzania. Ugete mari hamwe na muteteri ungi wa ihoto uretwo Agatha kuma bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ marahũrirwo na kũnyamario na njĩra nene thutha wa kũnyitwo nĩ thirikari ya Tanzania. I have gone through very 4 dark days. I have been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that Agatha is safe. Nishie kwa runake agutetera ihoto makumithitie na gukirira thirikari ya ngwataniro ya bũrũri wa Tanzania rungu rwa utongoria wa President Samia Suluhu. He was badly tortured in Tanzania, and every time they were doing this they kept making reference to the president, asking him to say asante mama Samia as they were torturing him. Mbere ya kuoneka gwake ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ministry ya maũndũ ma nja ya bũrũri ĩthitangĩire thirikari ya bũrũri wa Tanzania kũhitha ũhoro wĩgiĩ kũrĩa arĩ thengia wa mageria ma kũmũkinyĩra ũndũ ũrĩa ũtatwaranĩte na ndũmĩrĩri ya ministry-inĩ ĩno Musalia Mudavadi. We have been engaging through diplomatic channels and we've engaged with the Tanzanian authorities, including very early today. Gatagati ga gĩcanjama gĩkĩ athiriti ya hakuhĩ ya President Ruto nao nĩ maiguĩkĩte kũruta ndũmĩrĩri cia kũnyitanĩra na marĩa makorete Mwangi arĩ Tanzania. Na munaona wamepeleka tabia mbaya Tanzania. Sisi tunataka kuheshimu majirani nchi zetu za nje. Nyinyi wa Kenya hapa kutoka South Mugirango, hao watu ambaye wako na bad manners wafungwe wasifungwe. Mwangi akĩrehwo Nairobi hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Aramithi kwamũkĩra ũrigiti kumana na nguraro iria arĩ nacio. Gĩkundi kĩa Pan African Progressive Leaders Solidarity Network nĩkĩandĩkĩire ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika AU, Commission ya ihoto cia mũndũ wa Afrika, ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro EAC na ngwatanĩro ya ũkũria wa Afrika ya mũhuro SADC magĩtetia kĩrĩa marauga nĩ wagarari wa ihoto nĩ thirikari ya Tanzania kũrĩ Boniface Mwangi hamwe na ahũranĩri angĩ a ihoto arĩa mathiĩte Tanzania gũthikĩrĩria cira wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Tundu Lissu. Thikũ ithano cia kĩrĩa gĩkoretwo kĩhana ngucanio gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Tanzania, mũteteri wa ihoto Boniface Mwangi nĩ arekereirio thirikari ya bũrũri wa Tanzania ĩkĩhanda na kuga atĩ matigwĩtĩkĩria mĩtugo ĩtahagĩrĩire gũtwarwo kwao. Ngĩribotera Inooro TV kuma nja ya wabici cia ũbarũthi wa Tanzania gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Ikiwa Wangũi riboti yo tũgũtwara magoti-inĩ kũrĩa igoti rĩtuĩte ekwĩrwo erĩ a tharĩkĩra ya Dusit kũrĩa andũ 21 makuire thutha wa kũragwo na itoi cia Al-Shabab mena mahĩtia.
Hussein Mohamed Abdile Ali na Mohamed Abdi Ali manyitekanite na mahitia 21 marene hamwe na kufanga na gutairia gutafania tharikiro yo iria yatafanirio mwaka wa 2019. Jenga Wambui ni anatariria. Mushirithania Diana Kaveza yonete ekwirwo eria gikundi gikananie kia Al-Shabaab na mahitia 21 maria macungiririe gikuo kia andu 21 mwaka wa 2019. I reject their respective defenses and find them both guilty as outlined above and convict them accordingly. Kuringana na wiro uria wonekete igoti-ini, eria ya ni mateithirie itoi 5 iria ciatafanirie tharikireo kwigwatira maratathi ma maheni makuonania ni arutwo niguo maingire bururi-ini, rekodi cia thimu ikionania uria mabangire njama ya guthondeka ibande cia mathara kuhitukira kaunti 2 cia rurenda rwa Facebook guko mbica iria matumanagira ikionania uthio wa itoi 2 gatagati ka 5 iria ciatafanirie tharikira ya Dusit. An act of facilitation means that the accused person must have done something that aids, assists, enables or supports the commission. Ono magwetanitio na gutumira itoi mbeca akihuthira raini ya thimu iria yandikithitio kuhitukira gibande kia muru wa nyina nomwe wa ekwirwo no uria warikitie gukua. Mbeca iria irerikana ni imwe cia iria ciahuthirirwo kurihira itoi nyumba cia kuria mehithaga mwena wa Muchatha. Both lines were used to send money to the lead attacker. Tariki 17 wetandatũ niguo matua ma kioho kiao merigĩrĩirwo kwanirirwo. Ngiribotera Inoro TV jetagwo Jenga Wambui. Jenga na riboti igire cia kihafatiri. John Maina Ndegwa wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu ni ahurukitio mwena wa Tabor Hill thiini wa gicigo kia bunge kia Njororoko kaunti-ini ya Nyandarua. Guko kanitha family na etikia makienda kumenya kiria kiracungiririe gikuo giake. Mwandĩki wa mohoro witwa Peter Mwangi ni ekinyitie thiini wa igongona riu na kuhunduka na riboti ino. Ni mathiko maiyuhĩirwo nĩ kĩhana kĩriga kĩnene gĩa kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa Fatiri John Maina Ndegwa ũrĩa wakuĩrire thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Girigiri kiumia kĩhĩtũku. Sisi hatuna jambo la kulamba. Sisi hatuna jambo tunaweza laumu Mwenyezi Mungu kwa hili au kwa lile. Kwa ukweli mpaka sasa hatujajua kiini cha vile yeye alituacha. Na alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na maisha promising life katika huduma. John alikuwa na nguvu nyingi ya mwili, hakuwa mgonjwa, hakuwa amezeeka, lakini maisha yake aliweza kutamatika hapa ulimwenguni. Kurerikana Fatiri uyu uria urarugamirire parish igwa miti diocese-ini ya Nyahururu akorirwo mukira-ini wa barabara ya kuma na Ikuru guthie Girigiri aramithi ya kiumia kihituku, no agicoka gukua thibitarĩ-ini umwe thutha wa kuhonokio ni mundu wa wendi mwega. Muthikabu Joseph Bati uria utongoretie igongona riri oritie kanitha, family na etikia kugia na ukiririria amuronge rwa uthuthuria DCI ni rwambikitie uthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Hakuna haja ya kusema aliuawa, alifanya hivi. Tukoje yale tutaambiwa na wale wanahusika na hayo mambo ya kujua ni nini hasa kimeua ndugu yetu. Tumesikia mengi, tumesoma mengi. Niombe tu Wakenya wote na wote ambao mtuko hapa tupatie wale ambao wanachunguza kuhusu kifo cha father nafasi waweze kuchunguza. Baada ya kuangalia na kujua nini litendeka, tutaweza kujua ni kini ilifanya hivyo. Tunalia tukiwa wazazi na ndugu zake, lakini tunaomba Mungu jambo hili lifichuke. Mathiko-ini make maria matafanirio mwena wa Tabor Hill thiini wa gicigo kia ubunge kia Njororoko, mwaria thutha wongi mamuganite ta mutungatiri urayukitie ritana ria ufatiri na hinya munene wa gutungatira etikia na muingi wa kuria ararutaga wira. As a priest, he was more than a spiritual leader. He was a friend, a confidant, a source of light in times of darkness. We mourn a friend, a mentor,
a teacher, an advisor. Nĩ thabarĩ ya mũthia ya kũhurũkia Father John Maina Ndegwa ũrĩa kanitha family ona arata na etikia moritie rũhonge rwa DCI gwĩka mĩtũkĩ na kũrigicũra kĩriga kĩrĩa gĩacũngĩirie gĩkuũ gĩake. Ngiriboti Inooro TV kuma mwena wa Table Hill gũkũ nĩ Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Peter Mwangi nĩ riboti yo hena father ũngĩ ũragĩtwo itu rĩake harĩkirĩte mwena wa Tot Marakwet ya irathĩro thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet thutha wa fatĩrĩ Alois Bet Cheruyot kũrathwo na gũkua nĩ aici a mahiũ agĩkĩra ndeto na mũkonde na njĩra ya thimũ. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Peter Mulinge augĩte fatĩrĩ yo aratharĩkĩirwo arĩ mĩhang'o-inĩ yake ũtungata. Komanda ũyũ augĩte atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ megũikio ngono. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ birigiceni ya kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Iko polisi ameuawa, kuna mahali amesimamisha gari aenda maombi tuombe watu huko kwa mlima ya Lagam. Area tu ya Tot. Kupanda panda na mguu hapo ndio amepigwa. Kuna ongoing operation ambayo iko pale na they are very suspicious. Maybe wanapiga tu but they just suspected bandits. Haiwezi kuwa ni mtu ambaye alikuwa na ni suspected bandits na wanaona kama is somebody spying on them. I don't know but police wanga very prominent. Ni kama ni within the kijiji na ni watu ya hapo pia. In fact hapo si ni mahali kuna locals. Locals wanatosha hata kuelezana. If they can be cooperative wanatosha kuelezana. Naitwa Alois Cheruyot Bet, St. Lumumba Catholic Church. Thiko-inĩ ica ikuhĩ barabara nĩ yakuma mwena wa Molo werekeire kũrĩa Njoro nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio na njĩra nene nĩ mũingĩ na nginya nyũmba-inĩ cia mohoro thutha wa mĩtino ya mahinda kwa mahinda. Nĩ ciumia ithatũ rĩu thutha wa mũtino ũrĩa woragire andũ 13 mwena wa arĩmi. Aikari makiuga atĩ mationete makinya oro mothe makinyũkĩtio nĩ thirikari ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra mĩtino ta ĩno ndĩnahanĩka rĩngĩ kaimana. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna nĩ acokete barabara-inĩ ĩno na gũtũcorera mbica ya ũgwati ũrĩa ũng'etheire arĩa mamĩhũthagĩra. Barabara ĩno ya Moro gũthiĩ Njoro ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa makĩria ma kilomita 35 yũĩkaine gũkorwo ĩrĩ ya ũteithio mũnene kũrĩ aikari harĩa ĩhũthĩkaga kumĩria magetha ma arĩmi a icigo mbunge ithatũ cia Moro, Kuresoi ya rũgongo na Kuresoi ya mũhuro. Nĩ barabara mĩharũrũka mĩingĩ na kona nyingĩ iciarĩ imwe cia itũmi iria icangagĩra mĩtino ya mahinda kwa mahinda rĩu icigo imwe ikĩenjeka na gũthararia ũkui. Hii barabara ya Njoro Moro iko na shida mingi, kuna mashimo, magari inakuja inaanguka, inaua watu kama juzi walikufa hapa Kamaora. Na nitukoretwo na gathina kanene muno ga barabara ĩno ya Rubagon tondũ ĩkoretwo ĩkĩonereria kuma ukoroni atĩ niyo kwanja ĩkagwo accident muno. Ũngĩthi harĩa Moro hau ũguo hakuhĩ na handũ hetagwo Munju nĩ ũkũra nginya nĩ harĩ sign atĩ barabara ĩno nĩ nyamũ ĩkoragwo very risk kuri andu we travelers. Ona thengia wayo gũkorwo ĩrĩ na ũteithio mũnene kũrĩ amĩhũthĩri, aikari nĩ macakaĩte gũtiganĩrio kwayo kuona ndĩrĩ marũri ma barabara hamwe na mĩgĩko ya barabara ĩrĩa yathũkangio nĩ ngari ĩcokaga gũtiganĩrio ĩtegũthondekwo na marigĩrĩrio ĩkaiywo. Barabara ĩno ĩgacoka ĩgakorwo injini ũcio bado na mĩthondeka ndarathiĩ agĩtigaga ekira labels icio te oko nĩ kona kana bumps ya kupunguza speed barabara ĩikarĩte ũrĩa we arakire. Hĩndĩ ya igongona arĩa mathiko ma andũ 8 a itũra rĩa arĩmi arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ mwena ũcio, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ erĩire aikari ma engineer a thirikari nĩ magatũmwo mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ nĩguo gũthũrima barabara ĩno. Hĩndĩ aikari maugĩte ndeto ĩyo ndĩigana gũkinyanĩra. Bara ĩno ya Njoro Moro nĩ bara thaa ici ta ciumanĩte na itigana gũthondekwo narua, na tũrahoya Professor Kindiki ũrĩa augĩte atĩ nĩ agũka gũthondeka bara ĩno especially harĩa asisitizĩte harĩa arĩmi harĩa andũ makuĩte eke atĩ hiyo agano anini afanye vile alikuwa amesema. Aikari oro ũndũ ũmwe na ahũthĩri a barabara ĩno ya kuma Moro gũthiĩ mwena wa Njoro maugĩte marĩ ona mwĩhoko
kiraniro kia munini wa president ati barabara ino ni gukorwo igithondekwo ica ikuhi ni gigukinyanira handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Joel Kimani ni riboti kugena kwa muigi wa itura ria Hillside guku ni mwena wa pipeline cigirira-ini cia mucii wa Naikuru marokire kururungano muthi kurumirirwo ha gukua gitari thutha wa onjoria eri mwena ucio kuhithukirwo muthenya wa ira ni ekinai kuri marahorirwo rithathi no mwe wao arakua. Ni gicanjama gicungiriire kuhingwo kwa ihinda kwa barabara ya kuma Naikuru kuthi kuria mwena wa Mzee wa Nyama. Aikari makiuga ciiko ici ni ikoretwo ikihirira gutari macokio oro mothe monaga kuma kuri honge cia ugiteri. Robert Maina mwandiki witũ kuma kaunti ya Naikuru ni aratarĩria. Mururungano uyu uhanikire thutha wa kurathwo na kuragwo kwa muhuri biacara Jackson Mwangi wa Macharia wa ukuru wa miaka 53 na uria uratharikirwo muthenya wa ira thaa 2 cia utuku mari na mutumia wake uria mahinda-ini maya arahonia nguraro cia rithathi. Anake maraingirire hau na marera mutumia ucio acoke maramwitia kira kindu macokete maumite ri niguo muthuri ucio agithi kuhinga murango ri mareciririe ni amamenya na maramuhura rithathi. Nikashika simu akaniuliza kama anti amenipigia simu, nikamwambia hapana. Akaniambia nipigie anti yangu simu, nikapigia anti yangu simu. Kupigia anti akaniambia kujeni nyumbani haraka iwezekanavyo. Ndipo tulifika hapa na mume wangu, tukapata watu hapa nje walikuwa wengi sana. Tukapata anti hapo nje alikuwa ameumia mkono. Kuuliza anti kwenye anko wako, akatwambia anko amepelekwa hosi, lakini hakujua amepelekwa hosi wapi. Aikaria ya maugite thina wo hagukuo ugiteri ukoretwo kimagagia na njira nene thengia wa gukorwo mataraihaniriirie na kambi ya borithi ya Mwariki undu umwe na Pakawa. Usiku tunatoka tu watoto wetu 6 juu mtoto hata hezi toka na ni wa class 8 ama form 1 aende shule peke yake. Tuko hapo unachungulia tu mtoto ndo apite hapo. Andu marara tha mundu na mundu akainamirira akoya maganda mau ma mucinga ni kumaanisha mucinga ucio urari wa thirikari na turenda kumenya uraumite ku. Tutigotiga kuandamana area no matatumenyithitie mucinga ucio urari ku. Tutigokira ringi tondu ni tugeretie kwaria MCA wa guku, ni tugeretie kwaria borithi, ni tuthiete tumetite matiroka gututeithia, gutiri undu turaria magatuthikiriria. Ni njuragano ikiritwo mukonde ni munene wa mbutu ya borithi gicigo-ini mbuge kia Naikuru ya irathiro akiranira ciigi utuiria kuhitana na tabania ngero eno. It is too early to determine the nature of the incident and the offenders until we can pursue and arrest the offenders so that we can determine whether they are on the service or they are normal criminals. Age ona ne mareciriria kuri andu acio magiko maikaraga no tutiri na mundu wa kwira tondu ria turera gutindu mana tuteithia. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Robert Maina ni riboti yo. Munini wa president Professor Kithure Kindiki ni oreti ateti na muno makiria aria mari mwena wa mongithaniro ukorwo makinyihia uteti wa githurano twerekeire kia mwaka wa 2027 akiuga thirikari ni ihotorete kurutira muingi wa Kenya wira na ndigwitikira ukorwo itokoyania ndoro ya uteti ihinda-ini riri. Kindiki ekoragia hinda icera riake ria kiwira kiganda-ini kia iria mwena wa Limuru guku ni thiini wa kaunti ya Kiambu gutoria Moses Gige anatarĩria. Kuringana na munini wa president Professor Kithure Kindiki, atongoria a thirikari matigwitikira gukia ndoro ya uteti wa mwaka wa 2027, akiuga ihinda-ini riri mararongoreria kurutira muingi wira, akiruta mahitia aria mambiriirie kampeni cia mwaka wa 2027. Sio kwa kelele na fujo na uchochezi. Na ndio sasa kwa sababu tuko area tunasema hata sisi tungetaka watu wetu wawe watulivu, watu wa kazi, watu wa amani na tusikuwe watu wa fujo. Hiyo ingine ya siasa ikifika, mnakubaliana na mimi jameni? Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi tukae namna hiyo? Na msiwe na wasiwasi ya siasa. Kuna watu wanatisha watu hapa. There is no problem. There is no problem at all. Oho augite thirikari no iguthie na mbere na kunyitirira arimi na muno makiria arimi airia
kuona urimi uyu ni umwe wa uria urehagira bururi utonga munene. Najua bado kuna matatizo madogo katika sekta ya dairy na tunayashughulikia, kwa sababu bei ya chakula ya ng'ombe bado tunataka tuishughulikie ili iweze kuwa imeteremka kidogo, ndio mapato kwa mkulima iongezeke hata zaidi. Tuhakikishe huyu mtambo tumeweka hapa utafaulu. Na leo tumefurahi kwa sababu wewe mwenyewe umeona maziwa ikiwa hapa. Atongoria angĩ arĩa mekumanĩte thutha nake nginyagia mwena wa South Mugirango kaunti-inĩ ya Githii makenyũrũria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua makiuga nĩ arahĩngĩca mũingĩ. Hasira mingi bwana, hii kiti si ya mtu, umeshindwa. Unakuja kutuambia hapa sijui maneno ya one term. Wewe si utuambie maneno ya half term. Wewe ni half term, unaambia watu wako at one term na wewe ni half term. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV Limuru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Moses Ngige na riboti yo thaithatu ehetoketie ndagika 20 twambe twikirwo na twacokereria ici no imwe cia riboti ira turacokereria nacio na tugicokereria thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi tũkũrora ũrĩa onjoria marakaya nĩ rĩendekithia rĩa kuongerera magoti nduthi cia thitima. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is engineered to be 3 times more effective at fighting a key root cause of many preventable issues. With its new active prevention system, 100% of people had a healthier mouth. New Colgate Total Active Prevention helps stop problems before they start. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenke tiga ikithie njenga akora tika bagara tigo thoni cio ikare nika bagara yangi mana saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. If you're not
good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hingo ciothe ethaga mathaa ma gwĩka ũndũ ũrĩa wendete mahinda kwa mahinda, ta kũruga irio, kwaria na arata ona kana kwĩrorera TV. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services, nĩ tũkũrũmbũyagia. Wanaigua kunya kunyo ukamenya yo ni gita na waigua gita ukamenya ucio ni mugithi. Oh yes sir. Nyitanagira nani Joy wa Macharia. Nani DJ Mark George Msapre, nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4 na nuthu cia tuku thiini wa mugithi wa Inoro TV na Inoro FM tugathũngũtha tukaina mugithi ugakena na ugakoma unogete ni undu uria tukoineire mugithi na Friday no turakurehera Ire mwaga nutigane thina moru na Thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane! Twacokereria na ng'ano cia nduthi. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo na kwendithĩrio nduthi ĩrĩa ĩratũma wĩra ũyũ waga cama na nginya kwaga kwĩrirĩrio nĩ aingĩ. Ndereti ya rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kũrĩ nduthi na ngari cia thitima gũkũ bũrũri-inĩ rĩrumũrĩte marakara gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi kuona rĩa ya kuongerera thogora wa kũgũra nduthi. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ Julius Kareithi wa Mũnene nĩ atũcorera mbica ya kĩgirĩko kĩrĩa kĩrĩ rũhonge-inĩ rũrũ rĩrĩ ratiri ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kũhoma. Tarĩki 1 mweri wa kenda mwaka wa 2023 rĩrĩa President William Ruto arugũririe nduthi cia thitima gũkũ bũrũri-inĩ kwahanire tarĩ hĩndĩ atwarithia a nduthi marirwo nĩ riũa rĩa wagĩrĩru ĩndĩ kĩhane atĩ riũa rĩrĩ rĩcokete kũmacina na makaũra magoti mao. Ũmũthĩ ũyũ nduthi itiragũrĩka kumana na goro wacio na njeci ti ngenu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Itanya rĩa kũrugũria nduthi cia thitima bũrũri-inĩ rĩarĩ gũbacĩrĩra ũkui wa nduthi na kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhũthia ngarama ya maguta, uturithia wa nduthi na guteanĩria nduthi cia maguta iria gũtuĩka nĩ ciathũkagia rĩera. No mũbango ũyũ ũcokete gũtũngwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri amu magoti marĩa marongoreirio kũgathĩkĩrwo aturi a nduthi cia thitima nĩ makũhatĩka thogora wa nduthi gũkũ bũrũri na njĩra nene, kuona o thirikari ĩrĩa yamerire nĩ kũmahũthĩria ngarama na nditi ya kũgũra nduthi noyo ĩragathĩkĩra mũbango ũyũ mĩhĩnga gĩko gĩa gũita ũkĩonoria. Thirikari nĩ tũtindĩkĩte mũno tondũ nĩ ongereire magoti mũno na okorwo ndĩ ta nduthi ĩno nduthi cia gũcanji ũgakora nduthi ĩyo okorwo ta rĩngĩ nĩ yathirĩra mwaki kũndũ ta gũkũ gũtirĩ na gwa gũcanji, yani ceceni cia gũcanji ti nyingĩ, arabu still nduthi ĩgakorwo ĩna goro mũno. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩka, nduthi ĩno nĩyo twerĩte atĩ yoka nĩ ĩgakorwo ĩgĩtũteithia twĩ ta arĩmi anini. President witũ atwĩraga atĩrĩrĩ, arehe cia thitima tuoka gũteithĩka, rĩu nĩ kũhinyĩrĩka tũrahinyĩrĩrĩka. Nĩ tũkũhuka tondũ igoti rĩu rĩongererwo nĩ kuga nduthi ici tigũkorwo nacio cia maguta. Rĩendekithia rĩa igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana harĩ nduthi na ngari cia thitima rĩgĩkinyĩra aigithia na atwarithia a nduthi na mũgagayo arĩa ona matarĩ mahota kũgũra nduthi ici kumana na thogora wacio wa igũrũ. Thirikari nĩ yabatara gũkorwo ĩkĩka grassroots njega, kwarĩra mĩario mĩega, kuga atĩrĩrĩ foundation
ya finance bill ĩngĩkorwo nĩ kuongerereka rĩngĩ gũkĩra ũrĩa kũrĩ thaa ici gwĩciria no tũgakiumĩra barabara tondũ nĩma ti njega economy nĩ njũru gwĩtuĩka igoti nĩ rĩkuongererwo rĩngĩ rĩu ningĩ no tuĩke andũ a kũhinyĩrĩka mũno. Finance bill ĩrĩa yarutirwo 2023 nĩ ya zero rate electric motorcycles no rĩu finance bill ya mwaka ũyũ 2025 the proposed nĩ ĩrongerera igoti ĩkarĩruta kuma VAT zero rated ĩgathiĩ VAT exempt. Igoti rĩu rĩrĩa rĩgwĩka kũrĩ bei ya nduthi nĩ atĩ VAT ĩrĩa input VAT ĩrĩa ithuĩ ta manufacturers tũrĩhaga for parts icio tũtingĩ claim VAT ĩyo, koguo ĩyo nĩ ĩkuongerera bei ya nduthi ici. Jeshi ya nduthi matũũra-inĩ ĩrauga rũhonge rũrũ no magũrũ rũraunwo amu atongoria mamerire kũgacĩrithia ũkui ũyũ no rĩrĩa maringire rũĩ magĩthengia mũgogo matigakĩre nao. Mũhuko witũ ũhatĩrĩirio rĩu ona ndũrĩ kĩndũ gĩtigaru kĩrĩa kĩrarĩ kĩnini gĩtigaru kũringana na ũrĩa twereirwo gĩothe nĩ magĩrĩte na tũgakĩona tarĩ kũninwo tũrakĩninwo kana tũrakĩendwo tũcoke mũciĩ gĩcagi tondũ twereirwo maũndũ maingĩ nĩ thirikari no gĩtuĩke ĩno nĩ andũ arĩa mama mboga na andũ a nduthi no ithuĩ nĩ mbu rĩu tũrauga. Mũndũ arakora mbara mũciĩ na twĩna kĩmako he mwanake oragirwo nĩ mũtumia tũkĩigua oragwo nĩ kũinũka na mbeca nini rĩu tũgakĩra mwathani agĩtũiguĩre thayũ tũgakĩona kĩndũ kĩnene gĩa gũkĩmainũkĩra nĩgetha ciana citũ igĩthome na andũ aitũ makĩone maũndũ mega. Kũringana na aturi a nduthi rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ no gũthũka rĩrathũka gũgĩtuĩka thirikari ĩgũthiĩ na mbere na gũtitikithia aigithia mũrigo wa magoti nduthi nacio no igũthiĩ na mbere na kwaga kũgũrĩka. Finance bill ĩno yahĩtũka manufacturers ta ithuĩ tũtikũhota gũ-sustain wĩra witũ tũtikũhota gũ-sustain biacara iria tũheaga wĩra gũkũ local na nginya aruti a wĩra tũtikũhota kũma-maintain. Ũguo nĩ kuonania atĩ nduthi harĩa tũrorete nĩ gũkinya handũ ireme na tondũ ĩngĩiyũrwo mahiga-rĩ no ĩcuririo nyũmba nĩ ũndũ nĩ ĩkorwo ĩna ũkorwo andũ mationa umithio umanĩte na nduthi ĩyo. Ĩyo ĩna goro mũno, ĩyo nĩ ta kũgũra mũgũnda. Rĩu ũkona kabanji karĩa na gaka gakwa ona gakũra ngageria tondũ spare natuo twĩna goro mũno. Hamwe na iremithia kĩhĩri iria ciũkĩte na nduthi ici atwarithia no marateta kũhatĩkwo nĩ thogora wa mũtũrĩre. Nĩ matũtindĩkĩte biũ tondũ ona okorwo ũnyite kondo gaku ũthiĩ harĩa nduka-inĩ mũtu ũcio tũragũraga ciringi okorwo nĩ ta mũtu tũragũraga ciringi igana wathiĩ mũno igana rĩa gĩbaũ igana rĩa thate thaa ici mũtu ũcio ũrorete 200 na ndĩrakwĩra ma ona ũngĩingĩra harĩa nduka-inĩ ũkũgũra mũtu ũcio ciringi 170 mũtu tũramenyerete kũgũra igana ũthiĩte mũno igana rĩa gĩbaũ. Tũ affected mũno na economy ũguo economy ĩgĩthũka ithuĩ nĩ yambĩrĩire tondũ ithuĩ twambagĩra harĩa thĩ ithuĩ twĩ thĩ piũ ũguo gĩthũka nĩ ithuĩ yambĩrĩire gũthũkĩra tondũ mbia citũ nĩ nini. Mothe kenda kũgeithia my dear tago Grace Ndagĩthi mamu wao. Mamu wao ona mamu wao nĩ arerorera TV thaa ici geithĩka mamu wao cikũgeithĩka. Waikũmi cianagia na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Gatagatĩ-inĩ ga cianĩrwo kĩhĩri cia thirikari kĩmwe gĩacio kĩarĩ kwagĩrithia ũkui wa nduthi ũndũ ũrĩa atwarithia a nduthi marauga ndũrĩ wahanĩka nginyagia ũmũthĩ na ũrĩa kũratuka na gwakĩa noguo ũkui ũyũ ũrathiĩ na mbere na kũritũha. Atwarithia a nduthi rĩu makĩra thirikari ĩke kaũndũ cia wamarirũ itanarirũka. Ng'ano cia nduthi kuma thitĩnji-inĩ ya Commercial Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Thutha wa tabarĩra ya ng'ano cia nduthi tũingĩre thĩinĩ wa taũkĩro ũmũthĩ twĩgũtarĩria ũrũmwe kana ũtithania wa wĩra gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika ya irathĩro mabũrũri ma EAC. Haya harĩ ngwatanĩro yekanĩrĩirwo kana yekĩrirwo kĩrore mwaka wa 2009 tarĩki 20 mweri wa 11 igũrũ rĩgiĩ mabũrũri maya Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi gũkorwo makĩrutithania wĩra thĩinĩ wa honge itiganĩte sector-inĩ itiganĩte. EAC kana ngwatanĩro ĩno ĩthondeketwo nĩ mabũrũri 8 he mabũrũri matarĩ haha, bũrũri wa Congo, bũrũri wa Somalia na bũrũri wa South Sudan. Matiarĩ harĩ mũtaratara wa mabũrũri marĩa mekĩranĩire ngirimiti ĩno ona gũtuĩka maũndũ marĩa maiguanĩirwo haha nĩ mamahutĩtie koguo namo mahanĩte maingĩra kĩrathi-inĩ kĩu ona gũtuĩka matiarĩ ho rĩa mbere. Ũiguano nĩ
ohutanĩtie na ũcenjania wa mĩrigo andũ ũikaro na nginya aruti wĩra. Ũguo nĩ kuga indo ici ciothe twatarĩria haha ikorwo igĩthiũrũrũka mabũrũri-inĩ macio hatarĩ na mĩhĩnga oro yothe. Haya, tume hau tũrore mamwe ma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ũiguano ũyũ kana ngwatanĩro ĩno. Wa mbere, andũ no makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mabũrũri mothe ma ngwatanĩro ĩno ya Afrika irathĩro mũndũ atekũbatara visa. Koguo angĩkorwo ũrathiĩ na ndege no passport ũkuoya ũthiĩ mabũrũri-inĩ macio mothe gũtirĩ visa ũkũbatara ta ũrĩa woyaga visa ũgĩthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ marĩa marĩ nja ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Ningĩ no ũikare kana ũrute wĩra kana wanjie kambuni bũrũri-inĩ oro wothe wa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro kana mabũrũri ma EAC. Ona gũtuĩka waingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũcio, tarĩu ũngiuma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũingĩre bũrũri tũrigainie wa Tanzania kana nginya Uganda, ona gũtuĩka hena ũhũthũ wa gũtabania biacara kwanjia kambuni ũngĩenda kwanjia kũu, no nginya ũrũmĩrĩre mawatho marĩa marĩ kũu marĩa mahutanĩtie na ũrĩa biacara ĩrĩa ũrenda kana kambuni ũrĩa ũrenda kũiga mahana. Na ningĩ mũndũ umĩte mabũrũri-inĩ macio ningĩ agĩũka gũkũ Kenya no nginya arũmĩrĩre mawatho marĩa tũrĩ namo. Haya, o rĩngĩ ũngiuma gũkũ ũthiĩ bũrũri tũrigainie kana arĩa marĩ mabũrũri tũrigainie moke thĩinĩ wa Kenya no nginya ũrũmĩrĩre mawatho ma bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Angĩkorwo uma gũkũ ũthiĩ bũrũri twerekeirwo wa Tanzania, mawatho maku mothe no nginya ũmarũmĩrĩre. Mĩhaka ya mabũrũri maya kũringana na ũiguano ũyũ yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ mĩhingũre ũtukũ na mũthenya mathaa 24 ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra mĩrigo motungata matiganĩte gũtirĩ handũ makwama. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũgĩthiĩ na ngari kĩbandĩ nĩ kĩiganu gũkorwo ũkĩingĩra na kuma mabũrũri-inĩ oro mothe thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Bũrũri ũngĩcenjia mawatho oro mothe mahutanĩtie kana maratũma ngwatanĩro ĩkorwo ĩgĩkwama, no nginya bũrũri ũcio ũmenyithie mabũrũri maya mangĩ atĩ kwa mũhiano ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũronire tũtirĩtagia andũ kana tiga kĩbandĩ harĩ indo ingĩ tũrĩtagia mũndũ umĩte mabũrũri ma Afrika irathĩro akĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No nginya bũrũri wa Kenya ũmenyithie mabũrũri macio mangĩ nĩgetha namo mamenyithie raia amo kana kũgĩe na ngwatanĩro, tondũ mawatho maya nĩ mathũrimagwo o thutha wa mĩaka igana ũna marore nĩ marĩkũ megũcenjio na nĩ marĩkũ megũikara ũrĩa marĩ. Haya, tuma hau tũrore ũhoro wĩgiĩ gũcera na ngari kana gũthiũrũrũka mabũrũri-inĩ macio ũrĩ na ngari yaku kĩũmbe. Wa mbere, no ũikare thikũ mũgwanja. Tarĩu ũngiuma gũkũ ũthiĩ bũrũri tũrigainie wa Tanzania kana Uganda, tũhũthĩre mũhiano wa bũrũri wa Uganda, no ume gũkũ na ngari ũkĩranio mũhaka wa Kenya na Uganda ũthiĩ ũikare kũu na ngari ya gũkũ ĩna namba cia gũkũ kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja. Ũngĩenda gũkĩria thikũ icio mũgwanja rĩ, no ũnine ihinda rĩngĩ rĩa mĩeri 6, ona gũtuĩka rita rĩrĩ nĩ ũkũbatara marũa ma mwanya marĩa ũkũrĩhĩra $20. Ũngĩringithania $20 na ciringi ya Kenya harĩ dola nĩ kĩndũ ciringi 200 kana 2,600. Ningĩ nĩ ũkũbatara marũa ma ũtwarithia wa ngari kana license o kũrĩa guothe wathiĩ, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũkũbatara insurance nginyanĩru. Ũguo nĩ kuga nĩ insurance ĩngĩgũteithia ũngĩgĩa na mũtino oro wothe. Makĩria ũguo ningĩ tondũ ũrĩ bũrũri mũgeni no nginya ũkue logbook ya ngari yaku, kana tondũ no ũgĩthiĩ na logbook original yũre kana ĩthũke no ũrutithie photocopy, no ĩkorwo ĩhũrĩtwo mũhũri nĩ rũhonge rwa NTSA rũrĩa rũheanaga logbook. Koguo ũngĩka ũguo no ũkĩranie mũhaka-inĩ wa Namanga kana Holili mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, kana ningĩ ũthaya kũrĩa Uganda, Busia kana nginya Malaba ũkĩhũthĩra ngari. Haya, mabũrũri marĩa mamũkĩrĩte ageni rĩ, ũngiuma gũkũ ũthiĩ bũrũri ũcio tũgainie kana acio moke gũkũ, nĩ wĩra wa bũrũri ũrĩa ũramũkĩra andũ acio gũkorwo makĩgitĩra andũ arĩa macerete kuo. No ningĩ ũrĩa wathiĩ kũu no nginya tugire no nginya arũmĩrĩre mawatho maku. Noguo nĩ kuga angĩtabania ihĩtia kana angiuna watho bũrũri-inĩ ũcio arĩ no athitangwo kana acokio kwao. Gũcokio kwao nĩ twĩtaga na gĩthũngũ deportation, nĩ ũndũ ũrahanĩkire thikũ cigana ũna hĩtũku. No ũndũ ũcio ũhanĩkaga mũndũ ũcio aunĩte watho wa bũrũri ũcio, hatarĩ watho mune ndũngĩcokio kana ũingatwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio, kĩhoto gĩaku gĩgũkorwo kĩagararĩtwo. Gĩcunjĩ kĩa 54 kĩa ũiguano ũyũ kiugĩte atĩrĩrĩ, ihoto cia mũndũ ingĩagararwo nĩ bũrũri ũrĩa ũthiĩte, ume gũkũ Kenya ũthiĩ Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda kana mabũrũri macio mangĩ, ihoto ciaku ciunwo no ũthiĩ igoti-inĩ. Ũgũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩkũ? Igoti rĩoĩkaine ta EACJ.
East African Court of Justice nä thikagä macina marä a mahutanä na uni wa watho kana wagarari wa ihoto thä inä wa mabũrũri ma Africa ya irathĩro. No ningĩ ona kũhana oro ũguo rĩ, ũiguano ũyũ ndugĩte no ũcerage ũrĩa wothe ũkwenda. Aca o bũrũri nĩ ũhagĩkĩte mawatho mamo marĩa rĩmwe mangĩgiria kana mangĩrũgamia icera kũringana kana kumana na maũndũ mahutanĩtie na ũgitĩri kana nginya ũgima wa mwĩrĩ. Kwa mũhiano bũrũri ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũngĩkorwo kwĩna curfew, ndũngĩtĩkĩrio gũcera thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Nĩkĩ? nĩ gũkorwo kwĩna watho ũrarũmĩrĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio ũrĩa ũhagĩkĩire mũingĩ wa gĩcigo kĩrĩa ũrenda gũthiĩ curfew. Ũndũ wa kerĩ, kwa mũhiano kũngĩkorwo na mũtuthũko wa mũrimũ ta Ebola, kwa mũhiano bũrũri tũrigainie wa Uganda, ona gũtuĩka ĩtumũkaga mũno makĩria harĩa bũrũri ũcio ũkuhĩrĩirie kũhutania na bũrũri wa Congo. No kũngĩkorwo na mũtuthũko ta ũcio rĩ, Uganda nĩ gũkũgiria ũkorwo ũgĩcera kũu, koguo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩgiria ũkorwo ũgĩcera. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ngwatanĩro ya kana tũgĩthiĩ na mbere na kũrora mamwe ma maũndũ marĩa mangĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra tũrĩ ta mabũrũri ma EACC nĩ kũnyitanĩra harĩ ũthuthuria wa ũrĩmi wa mĩmera na nginya indo ta mahiũ, kũhũrana njeki rĩrĩa kũrĩ na ũgwati ũhutanĩtie na ũrĩmi. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Kũngĩkorwo na mũtuthũko wa mũrimũ mũna gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩ wa mĩmera kana ũrĩ wa mahiũ, nĩ wũigĩrĩrĩki witũ kũmenyithia mabũrũri marĩa tũrigainie namo atĩ kũrĩ na mũrimũ wa mĩmera kana wa tuthũka, koguo tũgirie mbegũ iria ndwaru ciĩna mũrimũ ũcio gũthiĩ bũrũri tũrigainie kana nyama citũ kana nginya mahiũ gũkorwo magĩthiĩ kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ ngwatanĩro nĩ yugĩte gũkorwo na kĩgĩna gĩa kũhũra ũrĩmi njeki kĩrĩa kĩũĩkaine ta Agriculture Development Fund gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ kĩgĩna ta gĩkĩ kĩhagĩkĩtwo. Mbeca iria ihũthĩkaga gũkorwo ikĩhũra njeki ũrĩmi ciumaga thĩinĩ wa bajeti kũhĩtũkĩra Ministry ya Ũrĩmi. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kũhũra njeki ũhoro wĩgiĩ biacara nini, kũgayana ũgĩ wa wonjori na nginya iganda, gũthondeka thoko ya kũgayanwo nĩ mabũrũri macio mothe, koguo rĩrĩa indo ciathondekwo gũkũ kwĩna thoko thĩinĩ wa mabũrũri marĩa tũrigainie. No haha kũhũra njeki biacara nini na kũgayana ũgĩ na wonjoria rĩ, mamwe ma maũndũ marĩa tũratarĩria ti hingo ciothe makoragwo makĩhanĩka na njĩra ĩno na gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana. Kwa mũhiano mabũrũri marĩa tũrigainie namo rĩmwe nĩ makoragwo magĩkanĩrĩra mĩkana na kũhagĩkanĩra magoti kana iria twĩtaga na gĩthũngũ tariffs harĩ imwe cia indo iria ciumaga thĩinĩ wa bũrũri ũcio igĩũka gũkũ Kenya kana ikiuma gũkũ ithiĩ bũrũri-inĩ ũcio tũrigainie. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ona gũtuĩka nĩ tũrauga tũkorwo tũkĩnyitanĩra tũrĩ ta mabũrũri ma EAC. Kwa mũhiano thoko ya matumbĩ tũhũthĩre ta mũhiano, angĩkorwo matumbĩ maitũ nĩ maraga thoko thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana mũrĩmi ndarakinyĩrwo nĩ mbeca njiganu, no tũhagĩkĩre igoti na gĩcunjĩ kĩnini marĩa marauma bũrũri wa Uganda kana Tanzania ĩrĩ ta njĩra ya gũkĩria matumbĩ marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari ya bũrũri wa Kenya, no na mabũrũri maya mangĩ namo marĩ na ũigĩrĩrĩki oro ta ũcio. Na nĩkĩo mwaka mũhĩtũku na nginya mwaka ũrĩa warĩ ho mbere ĩyo, bũrũri wa Tanzania nĩ wahagĩkĩire igoti indo ta nyama iria ciumaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na indo ingĩ itiganĩte iria ithondekagwo kumana na nyama. Kwa mũhiano indo ta sausage ikĩhagĩkĩrwo igoti ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki sekta ya nyama thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Tanzania. Haya, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ĩno, ririkana itanya nĩ gũkorwo ĩgĩteithia makĩria ma andũ milioni 300 arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri macio mothe manana. No ningĩ ũrĩa gĩtũkĩrĩkia kĩhoto gĩaku kĩnginwo rĩ thĩinĩ wa bũrũri oro wothe kũrĩ igoti ũngĩthiĩ rĩa East African Court of Justice na nĩ gũkorwo kĩamũkĩra kĩhoto. Kũrĩ andũ makoretwo mena thĩna kana makĩhahithio makĩigua ta ihoto ciao ciunĩtwo, ona gũtuĩka matiugĩte nĩ megũkorwo magĩthitanga bũrũri oro wothe wa EAC mena kĩhoto gĩa gwĩka ũguo mangĩthiĩ igoti-inĩ rĩu. Tũikĩrie twacokereria tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Na tũgĩcokereria ngucanio waki wa thoko ya Kamwangi kuoya mwerekera mwerũ thutha wa onjoria ĩmwe kuuga matirenda thoko yakwo. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Craving
extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel, dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Bragia, ni gwete Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwete. Igwa kuri. Basi andu aria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona Brachire tutikumutiga niguo amenyethiria ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthi nginya Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndigora meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704000111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Eria itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu. Mugondo uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini. Riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Mũndũ onena wathe hari undu angika no muteithie no ri wathe wakwa ri ni kuguru niĩ na no nyende ngorwo ndĩ na handũ hanene handũ nditeithagia mundu andũ arĩa mena wathe ngamwĩra ũkanguonie gũtuma kĩratũ atige rĩu gũkĩhoya. Twacokererie tukumenyithia maria mangĩ tũrĩ namo. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩ orĩtie mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi gũkindĩria wĩra-inĩ ũrĩa athurirwo nĩ mũingĩ na kwaga gũcogera ngũĩ gatagatĩ ka aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩrĩa ĩraumĩrire taũni-inĩ ya Karatina thikũ igĩrĩ hĩtũku. Arũmĩrĩri ake na a mũnini wa president wa hau kabere Rigathĩ Gachagua magethima na icoka. Kahiga uria ukuithĩtie mũmbunge ũcio mũrigo wa ngahĩha icio iria ciatũmũkire amũririkanĩtie atĩ a Kenya
marĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana gĩgatiba na ndarĩ na ũigĩrĩrĩki oro wothe wa gũtua arĩa mekũrũrũngana na rĩrĩa mekũrũrũngana kana rĩrĩa matekũrũrũngana. Kamau wa Mwangi nĩ aratarĩria. Tutigwĩtĩkĩria mũndũ ona ũmwe arehe thogothogo karati-inĩ ĩno tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a biacara. Ndigwĩtĩkĩria nduka ya mũndũ ona ũmwe hingwo. Andũ arĩa mekwenda gwĩka maandamano mathiĩ o mũciĩ kwa mũndũ makaugĩre mbukuo, no ĩno karatina nĩ niĩ ngũrangĩra. Mĩario ĩno ya mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi kerĩga kiumia gĩkĩ taũni-inĩ ya Karatina nĩyo ĩrarakĩte gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga ũrĩa ũmũkĩrĩire nĩ gũcogera ngwĩ mũthĩ ũyũ ũrĩa gwathaganĩtio mũrũrũngano wa ũkũmithia thirikari nĩ arũmĩrĩria ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. Tũrarĩ na maandamano mũkũrũ-inĩ, tũrarĩ na mothaya, tũragire kuona mbara nĩkĩ. Koguo twĩre mũmbunge wa Mathira tondũ nĩ ndĩramũiguire mwenyewe akiuga ngakũmani taũni. Hathara ĩrĩa ĩrathire kũndũ kũrĩa kwa Mathira, kũrĩa ĩrathire Karatina, ndahota kũrĩ handũ, no andũ aratũma mahũrane tũhũ, nĩ erorere onake. Kahiga agĩthingata mũmbunge ũyũ kwĩnyitia kĩũteti na handũ hake ekĩrĩre wĩra ũrĩa athukĩirwo nĩ mũingĩ, akĩmũririkania atĩ mĩrũrũngano nĩ kĩhoto kĩa Kenya. Ndagathurwo nĩ ũrĩa ahũrithĩtie andũ kana nĩ ũrĩa arehete agirĩtie maandamano meke. Ũguo nĩ tũtige gũkira tũgĩthogothanaga, tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ, tũgathũkia biacara cia andũ. Andũ mena raiti na haki ya gũteta. Agĩtũgĩria ikinya rĩa thirikari kũrehe tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ na iria inanĩtio empowerment forums, Kahiga athingatĩte mũnini wa president Professor Kithure Kindiki ũrĩa ũracitongoria gũcikinyĩria Kenya othe no ti gũcitabania gĩcigo-inĩ kĩmwe. Na ndagauke na tũbeca tũnini. In fact nĩ oke na ta kĩndũ mirioni 100 kana 200 oke ahe andũ aitũ nĩgetha tondũ matuĩrĩire from day one atĩ mareka pesa mfukoni. Leo totire besha ni kama kwa economic empowerment ni irehwo na irehwo nginya gwakwa wabici. Na harĩ mũhuhu atĩ nĩ atirikĩte kambĩ ya ũrĩa warĩ mũnini wa president. Andũ acio meigĩrĩire wĩra wa kũmenya nũ ũrauma na nũ ũtaroima rĩ ngwĩciria mena gathĩna tondũ ndakũria rĩngĩ nĩ matarĩ arĩa maraingĩra nĩ matige gũtara arĩa mareciria nĩ moimĩte tondũ akorwo nĩ kĩama ta kĩa DCP ni ndingĩingĩra kĩama kĩa DCP kwa ihinda rĩrĩ ndĩ gavana wa UDA na ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ ingiuma kĩama kĩa UDA ũgavana wakwa nĩ wathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Ĩgĩo Kamau nĩ riboti tũgũtware kaunti-inĩ ya Kiambu. Mohomo wa ahũri biacara thoko-inĩ ya Kamwangi arĩa manyitaga mbaru waki wa thoko ĩyo nĩ matũgĩrĩtie waki wayo makiuga nĩ kwambatĩria ikĩro cia wonjoria na gĩkĩro kĩnene wona yarĩkia gwakwo. Thoko ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ nditimũrano gatagatĩ ka arĩa mararegana na waki wayo na arĩa marendekithia yakwo werũ ĩrakwo nĩ thirikari nene na ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 380. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Elijah Kururia agĩkũmithia ũteti ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie harĩ waki wa thoko ĩno gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Thikũ ĩmwe tu thutha wa thoko ya Kamwangi kũmomorwo na gũcũngĩrĩria hathara nene nditimũrano-inĩ ĩgiĩ waki wayo, mwahũmwe wa onjoria thoko-inĩ ĩno no yumĩrĩtie ũkĩnyita mbaru mũbango wa kũmĩaka werũ. Geria kũndũ gũkunderu, kũndũ gũtangĩiganĩra andũ othe. So tũrenda andũ othe makorwo handũ hatheru, andũ othe maiganaine. Ati ti andũ amwe mena space nene arĩa angĩ matirĩ, arĩa angĩ menja, arĩa angĩ maurĩ kwaura, andũ amwe mationaga gwa kwenderia, mainũkaga ũguo nginya mahoyaga tigiti wa kũinũka kwao. Tondũ nĩ mahĩndĩ ya president yarĩ gũkũ, niĩ ndarĩ hau ũguo mũcemanio, nĩ ndarĩ hau hakuhĩ, na nĩ tuorirwo kana nĩ tũkwenda twakĩrwo thoko, na ithuĩ othe twaugire ii nĩ tũkwenda thoko. Ũguo nĩ no njuge atĩrĩrĩ, mũhecimiwa athiĩ na mbere na gwaka thoko ĩyo, nĩ tũkona ũteithio wayo thutha-inĩ. Thaa ici no tuone ta gũtarĩ kwega, no thutha-inĩ ona thoko ĩyo yakwo nĩ tũkona wega wayo. Onjoria makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gũcirĩra waki wa thoko ĩno maugĩte nĩ mekũgunĩka na njĩra nene kuona wonjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũkũgacĩra. Thĩnĩkaga mũno rĩrĩa tũraingĩria mĩrigo, ngari ĩgĩtũingĩrĩria mĩrigo tũkĩreherwo indo, nĩ tũthĩnĩkaga mũno nĩ gwa gũitĩra indo tondũ rĩrĩa andũ acio marĩte barabara ngari nĩ agaga nginya hakũrũgama ũrute indo, no rĩrĩa tũrareherwo maendereo magwakĩrwo thoko, gũthondekerwo barabara,
ni undu ucio ndira ukenerera na ngaiga undu ucio thie na mbere na ngakenera muheshimiwa witu hindi raturehera maendeleo ma gututhondekera thoko. Oho ni mukiriirie aria mararegana na tabarĩra ĩno ya mũigana wa ciringi mirioni 380 makiuga atĩ Gatundu ya Rũgongo ĩtũire ĩthutha harĩ ũthii wa na mbere na ihinda nĩ ikinyu tabarĩra ta ici cikorwo cigĩkinyanĩrio. Maendeleo rĩrĩa tukuona thoko twarora thoko ĩrĩa Gatundu South yaninire mũhatĩkano tukona na andũ aitũ mekuona kwa tondũ gũkorwo haibu rĩrĩa mũtumia imana ndania ciake akarũrithio nĩ andũ amokaga ague nja ya kinya barabara makainũka na indo icio ikora koguo nĩ tũrenda tondũ thoko ĩno nenehe. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njoroge Kũrũria akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũcio oritie wonjoria kũnyita mbaru tabarĩra ĩno kuona nĩ kwacĩrithia rĩera rĩa wonjoria na gũcenjia ũthiũ wa taũni ya Kamwangi. Twĩna haha nĩ Akamwangi tondu kwina mutukanio wa andu Akamwangi aria turi na kwina andu matari Akamwangi moka kwendia aya makoragwo Kamwangi daily kuma rucini nginya hwaini na ngwicirio togwa igwa magikwira one mekwenda barabara icio cirathondekwo cithina mbere guthondekwo na thoko ya Ngoroba Modern Market ya milioni 380 yako kana tigo touga ugo nigo twerana na mucio ni murugamo witu nyati thoko ni irako ona. Oho ni akumithĩtie ũteti mũru ũrĩa ũkoretwo ũgĩakĩrĩrio wakinĩ wa thoko cia kĩrĩu akiuga atĩ nĩ mũhĩnga mũnene harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wothe ũraruithia andũ Gatundu North atwĩre kana nĩ arĩa arehe thoko gũkũ mũndũ wothe ũroka kuga atĩ ũka kũrehe thayũ kana kũmenya ũhoro wa thoko atwĩre nĩkĩ arĩa arehe gũkũ. Griffith Rainoro TV kuma Kamwangi Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Aikari itura ria Kariobangi ya mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ marakaya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũtũmĩrwo nyanake cia kũmahamũrithia kuma nyũmba-inĩ ciao nĩ ũndũ wa thirĩ wa marĩhi ma nyũmba. Aikari marauga nyanake ici irokire na gũthũkangia indo ciao na gũcitenja. Aikari makiuga hĩndĩ ya gacagaca ĩno imwe cia indo ciao nĩ irairwo ta ũrĩa Gĩtonga wa Wambũi aratarĩria. Aikari itura ria Kariobangi ya mũhuro na arĩa maikaraga nyũmba-inĩ cia kanjũ mararakĩtwo nĩ njĩra ĩrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩhũthĩrĩte kũmahamũrithia nyũmba-inĩ ciao kumana na thirĩ wa marĩhi ma nyũmba. Mbica ici na iria cioetwo na njĩra ya thimũ ironania nyanake ici ikuĩte indo cia nyũmba iria irerĩkana nĩ cia ũici na thutha wa kũingĩra nyũmba-inĩ ici indo nyingĩ nĩ iraiyĩtwo gũkũ ingĩ ikĩanangwo na kũhurunjwo thĩ. Gĩtũmi kĩnene arĩ thirĩ wa marĩhi ma nyũmba. Mũndũ gũkorwo na thirĩ wa mũndũ ti mehia na mũndũ agĩkorwo na thirĩ wa mũndũ na thirĩ wa thirikari ya bũrũri ũngĩ ndĩngĩũka yambĩrĩrie gũka gwĩtia andũ na njĩra ya kuoya indo na njĩra ya ku-auction indo cia andũ. Andũ mathiaga magaikara thĩ makaranĩria nĩgetha mũrĩkanĩre thirĩ ici wakwa nĩ wa mbeca ici cigana na ndũrarega ũkarĩha kũringana na mũkũrĩkanĩra. Kenya yenyewe iko na deni. Mtu atakosa, sisi binadamu wa Kenya tutakosaje deni? Aikari yao na gũtuĩka matirarega mena thirĩ wa nyũmba maratetia njĩra ĩrĩa thirikari ya Gavana Sakaja ĩrahũthĩra kũmahamũrithia kuona ĩramatũmĩire nyanake handũ ha maabitha a kanjũ arĩa mataũkĩtwo ũũ wega nĩ wĩra wao. Anatutumia goons wakuja wa evict watu, mali ya watu imeibiwa, wamama wanapigwa ndani ya nyumba na vijana ni goons. We asked for uniformed county officials wakuja wafanye eviction. Sisi tumeletewa goons. Hatuwezi kubali mambo kama hiyo. Uka na andu civilized andu wega ona wako ana kiacio no na kiaitu maraheo wira ri maheo wira na njira njega nigetha mahote kuwa indo cia andu ni indo cia ciariao ona maeno indo ciao. Igoro wagu aikari aya maugite gicunje kinene gĩa thirĩ ũrĩa maretio nĩ mehereirio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko no thutha wa Sakaja kuoya wathani akiaga gũkinya nginyo-inĩ cia Sonko na kũmetia mbeca. Evictions zinafanyika. Mike Sonko Kabumba 047 governor alipeana waiver. Waiver ile alipeana kunadi gazettement. Saa hii hizi madeni hii inatuangaisha huku ni ile waiver Sonko alipeana Sakaja amerudisha. Problem kubwa hapa ni corruption. Mtu akiingia anataka kupatia nyumba watu wake. Unasahau kuna people who were born here. Kuna watu walizaliwa kwa hizi manyumba. Sasa ni wazee kutoka 50 years. Rĩu aikari aya marakaĩra thirikari ya President Ruto kũingĩrĩra na kũmahonokia kumana na kũhahithio nĩ thirikari ya Sakaja ĩrĩa yonekete kwaga ũmũndũ kana tha kũrĩo.
handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Thengio Gĩtonga na riboti rĩu tũgũtware thoko-inĩ tũkũmenyithie thogora wa irio itiganĩte kũu thoko-inĩ. Kirinyaga Kutus na thoko ya makutano na Moro County-inĩ $40 na kuwa Moro County-inĩ ya Naikuru makendio shilingi $50. Iregere ya butternut kilo ĩmwe Kutus nĩ shilingi $60, makutano rĩkendio shilingi $50. Kabici kilo ĩmwe thoko-inĩ ya Kutus ĩrendio shilingi $30, makutano ĩkendio shilingi $30 na kuwa thoko-inĩ ya Naikuru ĩkendio shilingi 8. Hoho kilo ĩmwe Kutus nĩ shilingi $70, makutano cikendio shilingi $75 na kuwa Moro cikendio shilingi $80. Karati kilo ĩmwe Kutus nĩ shilingi $60, makutano cikendio shilingi $60 na kuwa Moro cikendio shilingi $70. Ngojeti kilo ĩmwe thoko-inĩ ya Kutus nĩ shilingi $120 na kuwa Moro cikendio shilingi $80. Kunde thoko-inĩ ya Kutus nĩ shilingi $20, thoko-inĩ ya makutano cikendio shilingi $50. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kilo ĩmwe thoko-inĩ ya Kutus nĩ shilingi $120, makutano gĩkendio shilingi $120 na kuwa thoko-inĩ ya Moro gĩkendio shilingi $100. Mĩciri kilo ĩmwe thoko-inĩ ya Kutus nĩ shilingi $80, makutano ĩkendio shilingi $60. Na mũthia mbembe njũa kilo ĩmwe thoko-inĩ ya Kutus cirendio shilingi $42, makutano cikendio shilingi $42 na kuwa Moro County-inĩ ya Naikuru cikendio shilingi $60. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩcokereria Minister Salim Mvurya kwĩranĩra waki wa kĩharo Isiolo thutha wa andũ ethĩ kũrũrũngana. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na shilingi $550, Roman tile profile na shilingi $621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Tuingira iharo-inĩ tũkũmenyithia gũkũ na kũrĩa maũndũ maikaire thutha wa mbeũ njĩthĩ na athaki mwena wa taũni ya Isiolo kũrũrũngana thikũ 2 thiru nĩ ũndũ wa wagi wa iharo cia gũthakĩra. Rĩu ministry ya mathako nĩ iranĩire gwakwo werũ gwa kĩharo kĩnene taũni-inĩ ya Isiolo. Minister wa mathako Salim Mvurya augĩte kĩharo gĩkĩ gĩgũkorwo gĩakwo werũ na thutha wa waki ũcio kũrũgama kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 4. Minister Mvurya ekumagarĩtio ni PS wake Elijah Mwangi ũrĩa ũrutĩire mũkana Mũrũrũ arĩa makoretwo makĩheo kandarathi no makagwaka iharo icio ũrĩa kwagĩrĩire. Senator wa kaunti ya Isiolo onake Fatma Dulo, CEC wa mathako thĩinĩ wa kaunti ĩno Nur Mohamed Ibrahim mauma hamwe na ũtongoria wa mathako bũrũri-inĩ. Lakini kwa sababu hapa tayari kulikuwa kumefanyika mjengo ndani ya wiki 2, huyu mchoraji wetu katika ofisi ya Sports Kenya atakuwa amekuja na design ya stadium ya hapa. Sasa wale contractor ambao wanafanya hizi constructions za stadium na wapatia onyo, mkipewa kazi mfanya kazi vile inastahili kwa ile muda inakubaliwa na tumalize, tupatie wananchi stadium waweze kuitumia. Hakuna haja ya mtu anapewa kazi, wewe umesema uko na uwezo wa kujenga, umesema uko na pesa, umesema uko na technical capacity, ukipewa unaanza kulegalega. Tũrĩkĩrie hau tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Rĩenda kũrĩkia na ndũmĩrĩri cigana na Mose wa Green Grocery wa Lofty. Asante sana, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Gĩthua wako-inĩ wa Kamacharia rauga nĩ twataũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ matho marĩa tũrũmagĩrĩra. Wa Monica wa Kariobangi South arĩ kũrĩa mwena wa Outer Ring ndauma mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Mũthia tũrĩ Njoroge Trocadero arauga rĩu nĩ twamenya no tũtuĩkanie tũkĩranie na gũtirĩ mũndũ ũgũtũria kĩũria. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩrorera handũ-inĩ harĩa othe matũma mohoro maya magũkinyĩre. Tũgĩtongoria nĩ njamba ĩgwĩtwo Martin Mũnene. Tũgacokeria ngatho cia mwanya tũgĩterebwo mwerekeri witũ
Regina Mwaura. Ninaniria kwa nario ritwa ni Muriuki wa Mucoki. Tumamu na Tracy wa Irimu ari mumemerekia wito na ruthiumi rwa tauni na njira ciiko muthenya wa rucio gakorwo na Gicimo Joseph na Martin Munene onake ari o guko studio. Utuko mwega.